Ndu andu maria makiuga gabu. Ni kurura. Ina no mariaga ni samure we hau. Yes. Kiu nikio kihiko. Ni kero. Twe ko tukiuga gabu. No ndungiuma. No twe ko. Gutire mundu ungite ndungiuma we nawe. Ndi atia we nawe. Kowa horirwo na kiria kana wohetwo na 15 itago thimanera namba 15 ego le kemago no athima maega make ori na bauru make ori yes ukona rekeje kya kenyume kana rekeje kya kejikale kejigireriria mauru macio no gireriria macio ndoka ngicakayagira muthoni muthoni uyu witu ndoka naiga kamundu kau no ko niko kena rubaru rwake amenye gutura ruraga riu gutura ruraga metabo ine akamemekeo kamo ginige Thomas Simon nina ninjitagwo kata tukihomoka yes na we ni ugakora wakora ho guthite na mbere ngurite riu hendi ugakora gukira ukurite riu na Ngai aguteithia ri ora no kamunyuka magego ni ukuru ciana ciaku no igwirire tha cikiriria magego tuge igoro magego kurigana na turatirithania na ihinda riri Ana gwinya mujiothe. Ora gwi. Yes. Ora gwi ndukora magego. Ni wa gacuru tu ndegeria kindu. Ndegetanza gumia kindu. Ora ngombe. Yes. Wa ngombe yakorie ndikoragwo naki. Magego. Ndiko mayo ona ndi ugakora. Igo takiguro ni ciana tha. Magwikiririe. Wa mago mothe ni mekire atia. Ni makurukire. Magikurukire. Ariuma ari mweri mwana rikiuma na rikoruo. Ndi ukomaga ugiukira ukakora meri meja. Yes. Oya nyanga yanga darega kiria asafi etiao ure ndona ri hando okamatwa kana makoyo huo atoro miaka yakwa cia ukiriga runguru riri kande mate ikindu kia muthemba ucio yes na mundu akora ringi ni akona vituko to vituko ukora especially tau no ukore nginya utige guthia kanitha ugakora tu by the way riu horo waku riu wa naga no karakaraga muno werwo ati ni mundu muthieki kanitha ukaiga aku ni no arikire kumenya ni hinga ikoragwo kundu ku no karakara yes ndare to atirire mundu ungi guka weri he died some times back yes na kwire ena kindu 88 miaka 48 no akinya ari mundu mwega muno before no akinya miaka ya 80 ri agitia guthiaga ki kanitha na kirakana na kwende kwenda gucoka guthiaga ki kanitha no mucio ararega guthie kanitha ri mutumia wake ri ni mukanitha mucio uyu ri wena hunjia tana no anyita na gutire mundu tari wake wa kanitha wa kigongona othe ni andu a kanitha anyita na netia ucoka gwika atia uthie kanitha na ikigeria guthaithwo muno etikire gucoka ki kanitha-ini na agikirega gata yes nikenda ndikwenda miaka yothe thiite ndionete undu mugaruruku tiga hinga nyonaga kou ndie mundu ungi miaka yakwa ni ndigirwo Ngai akenda kunjithage kacia niakanjita ikanaigua mundu akinyukiria atithie kanitha kanithie ndiikarira haha ni riu hindi ino egugicoka ni egucoka akarwara anyita ageka atia akarwara agatwarwo thibitari ria akambiriria guthondekwo na no ni gukihakanagwo maguta kanitha iria ciiguite ni ihakanaga maguta make marwaru ruona ino yanyu ino thiaga korona reke tuge muno ino ya gathariri ungigwika ni warwara biu ri mento cio aku ni njui ndangiaga maguta eguka namo ni moka gwitũ ni tuhakanaga gwitũ tuhakanaga maguta marwaru ni makuga atiriri ti uhone ni makureka ni magukwamurania we na thi ungigithie no ugithie uhoro wakurathimira gikuo thima wena uku ona tene turiani twametaga maguta ma muico ona nĩarakirwo maguta ma muico na waigua nĩarakirwo maguta ma muico nĩwamwetagĩrĩra mũciĩ aca
ne kuona ni ati athire akirwo thibitari ne kuona kore ana na bana nege akomenya o macio ira kuhitha ai mwana tona ndanaigua ndina ndaigua hundukite tukigwa kwa mutungatiri ati ni arete family ni ramwiteire mutungatiri aroka araha kwa maguta make ma moizo macio marwaru meta marwaru araha kwa maguta macio yes na bana neri ndicokaga ngwĩcia nĩ magũgũtenga na dunia yes we okorwo nĩ ũrakũra wĩke atĩa ũkũre na kaingĩ onamo makwĩraga rĩu wĩ mwĩtĩkĩre koguo nĩ kusonga na ti andũ aingĩ magĩtagĩrwo atungatĩri me mathibitarĩ atĩ makahakwo maguta unless you are critically ill, you are old, andũ nĩ marona rĩu atiri ũndũ ũngĩ na kana terminal ill kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo wĩtanagĩrwo rĩu rĩ mũthuri ũyũ rĩ akĩrwara rĩ gũgĩtuĩka tondũ nĩ akoma thibitarĩ rĩ nĩ agũkoma eterwo kĩ mutungatiri iyo kya kya kwa maguta marwaru na tondũ akĩwa mũciĩ wĩna andũ angĩ ana rĩ no anyita aigana atungatĩri na bamĩrĩ no bamĩrĩ kĩiguĩte o ũguo kidogo magĩkĩrana nĩ tũthiĩ na tũkue kĩ nĩgetha maguta guka ngĩgĩtuĩka nĩ gwĩka atĩ nĩ kunĩka rĩ nĩ tũkorwo tũmũrekereirie tũkorwo twĩkĩte atĩa tũmũrathimĩte atĩ makinyora ũguo rĩ akĩhingũria maitho tondũ nĩ ekĩrĩtwo nginya mĩbira ĩno ya kĩrĩa ya maniũrũ ĩyo ti agĩkũgucia oxygen ti gũkiuga mahũri make materutaga wĩra wega akĩhingũria maitho ahingũria maitho atĩ na ndaragia na mũndũ rĩ agĩthimĩra akĩũria ũchandũana nĩ ndanikani nĩ niĩ baba no ũrahunjia no ndũramahe kiugo ũcio mwĩrange nũ tondũ ndĩramuona wega ũyũ nĩ George onake no arahunjia na kamande kana ũthi kamande ũnguhĩrĩirie haha nĩwe ũcio ndĩramuona na nĩ ndona nĩ ũratũmenya rĩu nĩwona rĩu nĩ ũhonete tondũ ndũratũmenyaga wega ũgĩũka gũkũ ndĩraigua ũru mũno ũrĩa ndĩraiguaga ngwĩciria marĩgĩtarĩ nĩ mararuta wĩra mwega nguaga atĩrĩrĩ mwoka gwĩka atĩa nĩgetha njoke toro ithuona twoka gũkũng'etia tũgĩũkaga tũhoe twĩ hamwe tũcoke nĩgetha tũgĩkũhake maguta marĩa tũkiuga nĩ marwaru nĩgetha tũgĩcoke tũgĩthiĩre nĩgetha tũkĩhoe Ngai agĩkũhonie ũgĩcokererie mũciĩ mũngĩhoya na mũtihake Ngai ndaiguĩra ngĩgoma mũngĩhoya na mũtihake Ngai gathuri kofu urĩ nathikĩrĩrie nĩ ekũrega ndegwĩtĩkĩra kĩmera yemũtikwaga maguta mahakirwo ndugĩre wanja wagĩthiĩ mũtumia wĩta wa Monica rĩ harĩa mũrĩmo rĩ ona ndarĩ ho tiga macio mandirago ndaiguĩte macio ũcio ndarĩ ho akĩhakwo ndanacoka mũciĩ nĩ tiganai nani ũguo tiganai nani ũguo inyuĩ cokai namo mũngĩona mũndũ ũngĩ mũrwaru gũkorwo ndimũngĩhaka rĩ mũhakei ndikwenda magũthetha mũndũ magĩkĩra akorwo nĩ ũguo rĩ tũtikũmwaka agĩkorwo nĩ arega na nĩekũhona tete nĩekũhona nĩekuma thibitarĩ auma thibitarĩ raumire thibitarĩ rĩ thutha wa kĩndũ mĩeri ĩrĩ rĩ akĩwanyitĩka wanyita agĩka atĩa agĩcoka rĩngĩ akĩwanyitĩka rĩngĩ na rita rĩrĩ nake akiuga atĩrĩ akĩmera akiuga ndagatwarwo kĩ ndagatwarwo thibitarĩ ndekwenda hataki wa hospitali rĩu aikaraga hau gatanda-inĩ wĩra wake nĩ gacũrũ karehwo rĩ akaheo o arĩa meranĩte na andũ a kanitha rĩ magĩkĩrana rĩu tondũ akĩrĩ mũciĩ rĩ nĩ tũthiĩ tũgeke atĩa tũkamũgetie tũkĩmũhakaga maguta tũkamuohore Ngai nĩ amũteithĩtie nĩ amũteithĩtie nĩ megũka na makĩmũkora hawa na ithuĩ tuoka kĩngũria ritho nĩ mwacera tũgoka nĩgetha rĩ
tukihoe twi hamwe na ndarogioka na acirika kanitha nigetha tukinyitanire ngwataniro yo ya mahoya yuma guku gwaku umuthi ni wega guo mwakihoya kana mutihoete tutihoete twagioka tukiharirie nigetha nginya ri twikuhake maguta maria marwaru nigetha tucoke tuhoe na tukire Ngai agithio na mbere na gukuhonia maria ndaigwite mutikahanga mwi thibitari no mo guka awa no riu kira tugwika ri riu to maguta ndo matikire na wira muingi no gugiuka gutwika ati ni makurathima nigetha ugithio na mbere na gukihona eguo kihoe ndekurega acha na maguta ni ekwako no riria ndwe bathia bahakagwo haha uthi riria thira kuigirirwo guoko guo haha ri no kuria kukwirite ndari magego yes aikire kera kia mutungatiri kanua akimojire ta njau ni magego atari mutungatiri ucio igire atiriri na muthuri ucio enda hinya uria murwaru ekuregetera guoko gwakwa biu kwenda magego ri giki kiara ndingiri na ni andu mari ndaigua ruo na keni kiu kenguru kiu ni andu manakio mutungatiri awire oguo ndakirwo aca no nakeri Ile the Baston. Yes. Yeah, ile the Baston. Baston. But you know, some of these things you cannot force them on some people. No, you can't. Yeah. You modo gyugasa dikwedale. Don't force it. Yeah. No toraguri. Kwa matendete maundu macio. Yani kwenda thiganu akwenda andu ara mathucaga mbugu ni ariku warega gukana ari micindiki kana ri itaraigua uru wagite guhaka ri itaraiguaga uru niki mambeca ni ukoragwo namo kana ma mundu agikua ma mundu agembia ni mundu akurio ugire kumuhaka kiria maguta marwa eri marwaru ati nigetha hone camania nake akomete haria na hindu ena nginya mibira ahingũrie ritho rimwe ndĩrahingũria merĩ ũkaigua oria gari Pastor Ben Bishop kwero atia nĩ kwega monio mũrahunjia no tũrahunjia sawa agacoka toro awa akũigua riu tukugaga no korwo wahota ukire ndagika imwe nigetha tuhoe twi hamwe na nona Ngai ni akuhete hinya riu ni uri kuma urauma gitanda-ini giki ri na tugikuhake maguta mukwendaga nyume thaa ici tukwenda o ukire tu ndagika imwe tu nigetha tuhoe twi hamwe ngukirite thaa mugwanja murenda njukire ne atoke murenda tukwenda gukwaka maguta maria tukiuga ni marathime ma mundu hana ta uguo utaraigua wega nigetha mwathani agithio na mbere na gukuhonia mwibange mukoragwo namo kana no macio marwaru riu tondu we ukiri gitanda-ini wi murwaru ri macio nimo makwagirire kwa ihinda riri mutie na maguthondeka kihiko muthia bobo bozi ukahorokia ni gukorwo ndari magego ni kiguru amonjete kiara giaku giki kinene agakuruma uthio kiugaga atiriri na gathuri kau kenda hinya wa ngatu inu no ri kuregetera kiara giakwa ona tiga ndimunyitire na guoko guku ngiri akire gutithia akorwo ni magego na mwangi akirenga hinya wa moko ni ona ndarigwo ucio nowe murwaru kana hihi andu na makura mari maundu ona ukimurora batakire ngwicia hinya wake wothe ukire kanua guku ngirutire handu hangi mara hinya Don't push back. Don't push back. Don't push.
Asante sana. Nakukushukuru. Nawe vita zangu na kuachia. Na kupatia uonane na maadui zangu hao. Wakungute kungukungu. Uonane na wao kabisa kabisa. Make sure that they are vanquished. Yes. All my enemies, they are conquered. I'm telling you. Uone gukora muthenya nyuma na mwanake itagutidage wetarĩtwa rĩaka anake njĩra ngũgeithie ndageizĩka na nĩtũkiuma na kahinda na handũ tũgwetereire kaũndũ gakĩrĩke nĩgetha mũndũ agĩcoke atĩa thiĩ make mwanake ũcio ũrĩa angenirie mũno arimũririe atĩrĩrĩ, when are you intending to get married? Ito rĩu no mwanake barubaru na ũkĩmũrora kinyĩtie rĩu mĩaka yakinya 25 hau ũguo ndakĩmũria anafikiria kwa Aline nĩrĩ andora ona mũndũ ũrĩa kũrora ũguo taũka kategũteire kĩũria akarigworia atĩa akarigworia atĩa nĩrĩ andora achũria atĩrĩrĩ atĩ what have you said? Umesema nini? Kuuliza when are you intending to get married? When are you intending to get married? Ajulia za hivyo. Sasa mimi ukiniangalia hivi unaona mtu ambaye anaweza oa. Wajulia. Yes. Na ulia wenama. Na turorete iguru. Utwarithia rurire na mbere. Aja okore ni murorete iguru ri. Ni uthire. Soka imwe no mugethe mwana mundu ngo akorora iguru. Ni ndorai thi. He has no intention. Yes. Yeah. As of now, yes. I tend to think so. Tondu ajuririe kiuria kiega na ndaigua gikiuria a very patent. Yes. Ajuria arahikania niki? Arahikania niki? Ni kwa ajuririe. No kama getige. Arahikania niki? Gutira good example ya membere yake. Amuthonire. Gutira andu ega aria angikira augia atiri ni arerireria mundu ucio gukwa agikara nake akuita aturirie atiri Saimo ndirahikania niki? Yes, that was the question. Mutumia ajikire atia ungimucokeria atia? No ugie tu na companionship na ugie mundu wa guikara na mukata gutara mundu ando ene ya ukiro mwe yes ndore ndokata oria gicabico retwo ri na oria githukitio ri na oria kiageirwo kiene ri ni aria mekuo thiini ri riu ni kenyara ritwo yes ni aria matari nginya maratonya matari kindu gia kwiririria magakiagira nginya kiene hatire kindu gia gukiririria. There is nothing. Yes, there is nothing. By the way ndimuria ndamuria tiriri hakuna kitu ambayo ni mzuri inatokanga kwa marriage. Ajuria gani? Gani? That is a man who gani on a mission. Ndona nĩ gũikaria mbũrũ wakwa thĩ ndeke mũhe kĩndũ gĩtagwo mawega na maũru no reke tũkiuge hiko ciothe ratiri-inĩ ĩyo rĩ ya mawega na maũru rĩ maũru nĩ mawinaga nĩ makoragwo na weiti nĩ makoragwo na kĩ na weiti no ningĩ kĩmũra ndageke atĩa ndakahikanie tondũ rĩu ũngĩra mwanake warĩguo mwĩre atĩ mũtumia nĩ arehaga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ nĩ agũkũria nĩ ũrĩkũ egũkũria thayũ ũrĩkũ ũremwo ningĩ nĩ kuuga yes ũngĩra mũirĩtu thaa ici atĩ mũthuri no arehe thayũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ ũcio nĩ egũkugĩra mbu cigana ithatũ acoke ahũre werũ na igetha ngenda kũigua ng'ano cia mũthemba ũrĩkũ ũcio ng'ano cia mũthemba ũcio. He is a young man. Yes. Na ndangire ndeyũria ararepresent andũ aigana ana represent watu wangapi? Yes. Aria metĩkĩtie nao atĩ there is no need ya kĩhiko ya kũhikania when ni ahingire chapter horo wa kũhikana kũhikania ni mahingire tondũ nĩ harĩ rĩrĩ maũndũ marĩa kĩhiko kĩarehaga tene marĩa ndĩrona tarĩ ithuĩ tũkĩte a mũthia mathiĩte ma experience tondũ maũndũ macio rĩu ningĩ nĩ mathiĩte makĩagĩte tondũ kĩhiko nĩ kĩagĩirwo gĩtĩo kĩhiko nĩ kĩagĩte wendo thĩinĩ wakĩo kĩhiko nĩ gĩtuĩkĩte gĩa gũcuhora na igũrũ kwambĩkana kwambana
kwendana kumenana kunyenyana gukanagirira kurwa bara itathiraga itha cia kanwa igene emotional igene ira twetaga cia heho thindo kuona that's the way it is nowadays na riu mwana agituika mwana acio areretwo thiini wa kihiko ringi kihono muthee wake ndakoretwo ebatha figari he has no business ndangona bata wa kuhikania ndangona sama wakio yes ono koro kiko gikoragwo kihana riri gathuri nuona nyongo ndikanuri wakora thuri mathinjaga marikia guthinja magacoka makanyita nyama iria tugaga ni cia gutundirwo magaciga kando tunini magekira nyongo hau ndu andu maria makiugaga mbu ni kurura na no mariaga ni samuria we hau kiu nikio kihiko kero tweko tukiugaga mbu no ndungiuma no tweko gutire mundu ungite ndungiuma we nawe ndi atia we nawe koga horirwo na kiria kana wohetwo na 15 itago thimanena namba 15 Ego ni kemago no athima maega makio ri na mauru makio ri ukona rekeje kiatia kenyume kana rekeje kiatia kejikale rekeje girereria mauru macio no girereria macio eu ndoka ngicakayagira muthoni muthoni uyu witu ndoka naiga kamundu kau no ko kenda rubaru rwake amenye gutura ruraga riu gutura ruraga I got a calorie, very important question. Yes. What for? Yes. Nike kukorogithie gwetha. Yes. And this is another man, by the way, but he's an older man. He's a bachelor. And he's not a bachelor, I wouldn't say so. No DOE. Todo gwesi ane bachelor, todo bachelor ngiti mundu takire mutumia. No ndi ari ciana. So no bachelor. Ni ari ciana. Ithatu. Na atumia tofauti. Atatu. So single father. Ni polygama single father. Ni single father. Polygama single father. Ucio ndungi me ucio ndu. Na tuikarite thi uguo tondu twirigite guikara thi nake ri. Uri ara explain the benefits. Cia muikarire ucio wake ri. You would admire. Ati ona eko we mundu wa gutarite hindi yo ri. Uguo niguo ngiekire. Uguo niguo riu ungiri. You would admire. Ati nie ndagia mwana wage mwana wakwa. Ngoya mwana wakwa. Nie nawe we tondu utikire kindu urabata hari nie ri. Ngoya mwana wakwa ndere. Ndoyaga. Tiwe we nacio. Ndari nacio. Ndike we nawe. Sikwa manyina. There's nothing to admire there. Sikwa manyina. Sikwa manyina. No, I thought ati ni mundu ni ciana nacio konyu gwake. Itire gwake. Leo ukaciokaga. Cia istire gwake. Na ndakwona takwa yothi roto o ta yake o ngi guku mucie. Ndari na thena. Ndari. Tondu riu okorwo ni weri. Akirihe nyumba ya kuria mutumia uyu araikara. Utithiaga uguo. Acha. You need to teach me these things, bana. Yeah, you are. Utithiaga uguo. Mwana no akuna na mutumia na kuhuda maraikara apartment ucoka meke atia. Atiriri. Igoti ni riatuire cira. Rikiuga mwana ni equally. Anyita. A beneficiary kwe mutumia. Otore equally. Beneficiary kwe muthuri. Anyita. Koguo is what you are capable of doing and what I'm capable of doing. Anyita. Koguo mugituika ni mwathie magoti-ini is what she's capable of doing. The most unfortunate thing na ni ngwiraga thina uria ukoragwo wiho munene piu kata na nikio wona arume aingi magithina na magakorwo mena mathina maingi muno. Ni ku date ngumeta tena ndimetaga thini we nayo kandehe iguru. Ni ku date riri. You are dating somebody. Ndariki tiga tuo thakosha hairwo ni Ngai na thimu ndari anything else. Ona ndari undu angita wake wanyita ndari. You are getting it.
But there are ladies out here. Yes. Metereire mibango emwe mibango teo tondu nawe ndarakubatara. She does not need you. Ni arenda mwana. Yes, na ndarakubatara we. Exactly. Yes. Mekuo mayurite thindegua. Ni. Mekuo. No, do you know? Raya kaikara kikwiraga. They don't need anything. Yes, gote kindu gyaku marenda. Acha tondu nake ri ndari na bata na muikaranie nake. Acha ndari. No ni arenda tu gukorwo ena mwana we. Ena mwana. Na riu ni mundu ukihotete. Ndabatara ki ati mutwarane magoti-ini horo wa na ndo. Mugeke atia? Riu ungikiona ta cia taturi. Umahe ciana ciaku ithatu ri ucoke uringithanie na uria wi gwaku nyumba ri wina ciana ithatu ri na githe nukuona undu ucio ni tofauti tondu gatagati ga ciana ici ciaku ithatu wina cio gwaku nyumba ri nona ni cia mutumia umwe ira ni ithatu cia atumia tofauti no wi mbere ni ira ithatu niwe waiga niwe orera andu ari wa muthoni na wangui wa ndirangu mathuku mapio riu nä mårutaä na kä mehårithanie bio magä mbia bio makorwo matigakinya handå marabatara atä må ndå ona må ndå mathå kagä ria må no nä tata å yå å kaga gå kå aigaga må thoni matikaheo kä ndå na niä kaiga hau rä u nä tiki nawe rä å rä å ragia andå kä hiko nä gä akä å gakinyia thataiti å yå rie wa thataiti atiramaga caina nä iramathondekera i må ndå caina ä rutanä irie må no nonire kä ngä mbaithe nginya kä rakå nyita å guo gå kåhambata nä gä camantha kä ega piå mbaithe wä kä na ngothi njega ona må no akoragia atä rä u twa mcungu wapi na nä kä raria ndakä onire no rä u thä na wahumbå ria hanini å guo rä nä å rona mawaya rä gä kwenda å nyuä te Captain Morgan ndagäciria kå humbå ria waithiro kä humbå ria må ndå kahumbå ragia må kanguo kä u rä rä a cirambä rä ria gå ka tondå nä igå ka Kenya tå koragwo twä mbere rä na nginya kwaria ndä raigua å rakä program kå ringana na thauti ä rä a å renda biå no nä gä tigå kerani ngä andå må ndå toä gä cå ngå tondå gä kä rä na gä tikärakä gä kå yå kä u kä renda anake aya nini matorekagia gä thå ngå gå torekia rä u å cio akinya ndå å rakira hau å kamå iganania na må thoni må kä aria na conversation ä rä a må rahave na wangå wa ndirangå å kona å rä a arakwarä ria ndå he kä ndå gä tagwo facial expressions å kona ndarekä ra mä kå njå gå kå no å nginya agä kwä ra nä kwendete no arekä ra må kå njå arakona nä gå kå ra tondå arä na kä ndå etigä irie gä kä gä tirä kä rå kä retigä ria ucio mwanake tå kwaragia nake rä rä acio nä makandidate mainya må irä kå icio and they are coming don't think that ea ä no ä kuo they are coming na itirä kå raihu rä kia å kaigua må ndå ena party ya kwanivale kwanivale å kä ä må ndå wakwa hä ndä aragä kinyire na ndamo importire kuma China ndamete mathondekere mundu wata wa kuma bũrũri wa Brazil akagwire we are unveiling wakenyua nä kwambia kå mona gå kå TikTok and you with them and you just wonder why you were born so early why you are not a man of this era Tenera gene yesia man Simon Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Ya gukano rio ukendia ndwe nacio thirikari atuikire feminist ethagwo feminist kameta gwate andå amatetagä ra atumia nä taci thirikari rä u yake ukere rwa government nä ci kä imagine tarä u å rä a nyonaga gå kå kä hå rithania kwä hå rithania na nä wagå ra kanyamå gatuä ka atä nä wandä kå kwanja kandä kä two we manyita må tiandä kä two na må tinyitanä ire kandä kä two we manyita
agacoka ugituika ati ni ukwendia ri kuria ngakurikisa menya kana ni kwa radika ni kwa bodi ni wale agamba magarora oguo ira tathi eha mutumia tukuragia atiriri ino cokia ndeke ndige acokia ndeke hatire na spousal consent yes wakira ukoria atiriri kagunda gakwa na ndakagurire riri orite ri gwatuika atia no nginya atia hakorwo kana tubia ndathiite ngirihwo handu na tubesa ndarihirwo handu hindi amenaga tondu aigaga ndainukaga utuku ni kumbana yes na hindi ni kawira karia kau ndarutaga ndio kuona ngithie kwendia ndirerwo atiga ndingĩendia ndi wiki atariho ni kaigua ndakwira atiriri mucaindithia kanyamu kau tene tondu ndirona tari kinya handu hakeagwo onake yumirie yes na gukinya handu ogero iki ati yumirie na ithuĩ tũrĩkaga ũrĩa twekaga thukuru yes wathiĩ na mũciari ũyũ ũgakombora mũciari na ũgakombora mũndũ akombora mũtumia na mũgacaina affidavit akombora mũtumia wathiĩ nake tondũ rĩu maundu mangĩ nĩ maundu ma maajabu na andũ mahĩtũkagia matho maya no arume macoka matho maya magathiĩ makamanyita tarĩu kũrĩ andũ mahĩtũkirie matho maya and they are getting they are problematic tondũ most of the times nĩ atĩ matiĩciragia the consequences akuga atĩ kĩndũ gĩkĩendio nĩ mũndũ mena mũtumia wake utanjĩra atĩrĩrĩ mũtumia waku nginya akorwo ena consent nĩ hagĩrĩirwo kũria nake rĩ hau nĩ hagĩrĩirwo kũria mũkĩgũra situation yahanaga atĩa kana gĩkĩgũrũ situation yarĩ ni orite tutu ni tubia ndathũkũmĩte handũ na tũtiguanĩire tubia tũngĩthũkũma ndona atarĩ gũthũkũma ndĩrathũkũma wambe ũmenye atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩkoragwo ĩ against arũme mũno wambe ũmenye ona gũtirĩ kite ya arũme gũtirĩ kite ya arũme gũtirĩ wakinya coka wanyitana kanyamũ karĩa wegega aku atĩ ũngĩnyita wendie nĩgetha ũcehũrage o kanyamũ kanini rĩ ndũkae gũgĩkua thirikari yahu ĩgĩcũthia koragia mũtumia nĩ aramenya ũhoro ũyũ na kanyamũ ũranyita wĩke atĩa wendia wĩberege mũtũrĩre ngwĩraga atĩrĩrĩ tũnyamũ tũtũ tũmwe rĩ to nginya akorwo nĩ areka atĩa nĩaramenya tondũ ũcio rũtiũĩkaine ũgakoragwo na kamwe ũramenya kwanja karĩa kayare prime handũ prime ameaga wĩ nako atĩ no ũthiĩ na ũkendia tekũmenya angĩkorwo he mũndũ njiguaga ona ũmũthĩ nĩ atũraga arĩhagia mburoti rĩ mwene nĩ akuire mwene mburoti agĩkua the man died nake ndatigĩte ramuka atĩ nĩ arĩ broti no the caretaker took over and now the children of the caretaker are there they are eating the sweat of the dead nderire muka ona nderire ciana ciake gũtirĩ mũndũ ona wawerire nĩ arĩ na broti caretaker no ũyũ waku etereire mũndũ wa gũthiĩ kũmũgũria werega kwĩra mũkaguo ũcoke ũhurũke tene ukaigua nĩ mwari ũrambatia mũthigiti hau ndakarĩ gaku wakuire tene mere no kameraga atĩrĩrĩ we nĩwe wĩna kĩ wĩna authority ũkendia tikao no magũtware magoti-inĩ ũkue ũtarĩ ũracira konya wacoka aririkana ma nĩ ciana ciaku Ngai mũracirana ciana ciaku na ũracirĩra indo cia thigino yaku nĩcio maracirĩra atĩ nĩ ũregete kũmakaĩra ona enjenderi na nyina na ihe icio ingĩ marũgamĩte tũkĩrũgamana nao mwena ũrĩa na ndĩ mwena ũyũ ũguo magĩkũria atĩrĩ hĩndĩ ĩyo wagũraga warĩaga kwao nĩ ciana irakũria haya nĩ ũrakiuga nĩma mami ndakĩrutire gũtirĩ ndarutire ona ndururu ũkiuma tondũ waumaga o rũcinĩ nĩgetha ũgathũkũme mbia icio rĩ no wakũhuragĩra iratũ cai wa rũcinĩ nĩwe warugaga ũhoro wa thayũ ona tũtingĩkĩhota gũkĩquantify maũndũ marĩa thayũ wa ngoro ũrĩa wakĩrĩ naguo nĩ ũngĩagũrĩte kondo arĩ na thayũ nĩ njĩndanira kamwanĩki me mwena ũrĩa njikarĩte handĩ nyitanĩirie ũguo tondũ mĩaka nĩ thire gĩthiĩte biũ mbaka ĩthiĩte wĩra mena nyina ici ciana nĩ iramenya ndarutaga wĩra mũritũ ngĩcirera hĩndĩ onayokera igoti atĩrĩrĩ bwana mheshimiwa nilikuwa nataka niuze hii kwa sababu daktari alisema niko na ugonjwa ya moyo na wanasema hiyo ugonjwa ya moyo nimekuwa nikijaribu kutibiwa hapa. Nilikuwa nataka niuze ndio niende kule wanasema ni India.
ndio ni wanitengeneze ciana ciaku kwa moko iguru yona there is no need, we can take care of him. Hata kama alikuwa akisema anataka kupelekwa India, hiyo ni kitu ambao tukafacilitate. Yes. Ndio aende wapi? India. Kama ni matibabu aende atibi. Atibi. We are well up. Jaja kira kaiga can this matter be settled out of the court? Oroge katia. Ugathira. We na kwa ririkana ciana ciakwa coka ririkana uria tume mekuruga mbite na nyina mukiro uria na mwena uyu ri. Kona hatiri undu. Ke dio tu. Okira magakugaira. Kana ukaiwa mumemerekia wa mohoro akimemerekia ati itura ria mugutha gukirite kihana ihoro muthirio mwena mekaite bae kunyua kamba ole tuzakwera ngucano yake muciĩ na bamĩrĩ nĩ tũtirabe ya ngucanio rĩkĩ ndeto icio nĩ irathuthurio nĩ thirikari tondũ mũthuri ũcio ndanatiga iratathi rĩa kuga gĩtũmi gĩake atĩa kĩite no nĩ mbica ya ciana ciaku ciĩ mũkĩra ũrĩa nawe mũkĩra ũrĩa wakiri nĩ okire. Asante sana na gũkũ studio twĩna wakiri Gĩchũkĩ wa Nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkoragwo nake every Wednesday tũkĩaria maũndũ matiganĩte ma bata na ma mwanya mũno makĩria makonainie na maũndũ marĩa matũhutagia o mũthenya especially tũkoretwo tũgĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magai. Hau nĩho tũkoretwo tũrĩ wandĩki wa kĩndũ gĩtagwo Wilma mothe nĩ tũkoretwo tũhutĩtie na bwana wakiri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Mansaimo. Ndakena nĩ gũkuona ũmũthĩ gũtirĩ na thogothogo kana bunjo. Ngwĩciria nĩ wagĩũka wĩna thayũ. Ndakanjagĩrĩte mũno. Ngai no akĩmenyereire na akaheo ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ nĩ kũhorerete mũno. Nĩguo. Ndihana last week. No, last week was a different day. Yeah. No twĩkiuga maũndũ mothe moka no ithuĩ magĩkoraga. Nĩ ma mũndũ wa thĩ. It's true. Rĩu na ngwĩciria nĩ wakĩigua rwĩmbo rũu rwa Mũigai wa Njoroge rwĩtagwo mũrata wa mũndũrũme. Rĩu akiugaga nĩ kaci arume matirĩ arata-inĩ nĩ kahiũ ngĩtua kwandĩka list rĩ tiga kaci by the way ndigwĩciria arata ti aingĩ wambagĩrĩria kaci rĩrĩa wangĩ moka magwĩrĩire hau. Very true. Rĩu kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ ti kũũru andũ no mahorerete. Yes. No tũgĩkirĩrĩirie nĩguo na gũkĩrorera maũndũ. Very good. Ũkĩhoya Ngai agĩtũteithie. Maũndũ nĩ mekwagena na Ngai nĩ gũtũteithia. Ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria nĩgetha tũhote gũtoboka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wa Kameme ndakũgeithia o harĩa ũrĩ, karibu sana nĩgetha tũtuĩke wa gũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ harĩa marĩ thaa ici makoragwo metereire mũno na nĩ njũĩ mũndũ nĩ ahurũkĩte harĩa etereire kũigua ũrĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo mũngai wa twĩtagwo atĩa wa Ngigĩ arĩ mwena wa US. Harĩ na Mrs Mugo, harĩ na Martini Mũrĩithi arĩ mwena wa Ndia. Ngone makũnjĩrĩte mamwetereire mũno na njĩra ndĩmũgeithie mũno mwĩna kata. Tunasalimika. Last week nĩ twakoretwo twarĩkia ndeto cia last week but one twakoretwo twarĩrĩria ndeto cia division ya property thĩinĩ wa family ya polygamy. Na ngwĩciria ũhoro ũcio no wa confuse andũ tondũ ndeto cia polygamy nĩ harĩ mũndũ ahũrĩire thimũ akĩnjũria mone matigirwo na mami wao na brothers and sisters akanjũria rĩu kana section 40 polygamy nĩko apply kũrĩ situation yao. Na no wega gũgĩtheria atĩ ũndũ ũrĩa twa discussaga hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa polygamy nĩ harĩa gũtigĩtwo family igĩrĩ ti family ĩmwe. Angĩkorwo mũthuri mwene indo arĩ na mũtimia ũmwe section 40 they applyaga. Na section 40 no nĩrĩa twaugire indo ciothe personal effects na net estate ciothe cigayanagio kũringana na nyũmba iria ciatigwo kana family iria ciatigwo. Ũgacoka ũgaconsider ciana iria cirĩ thĩinĩ wa family icio othe ũkamaturanĩra magatuĩka units. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa twadiscussaga ndeto cia unit tugaga angĩkorwo mũndũ atigĩte kana mũthuri atiga atumia erĩ kana atiga nyũmba igĩrĩ watho ugĩte indo icio ciothe ciagĩrĩirwo kũgayanio kũrĩ nyũmba icio igĩrĩ
kuringana na ciana iria cirĩ thĩinĩ wa nyũmba icio na koguo o mwana agatuĩka unity na ũgacoka koya atumia angĩkorwo atumia marĩ muoyo ugoka ũkamaturanĩra hamwe na ciana iria cirĩ thĩinĩ wa nyũmba icio na koguo atumia magatuĩka additional unit koguo ũgatara ciana iria ciĩ nyũmba A na ciana iria ciĩ nyũmba B waturanĩra wona namba yao ũgacoka koya mami aciari ao ũkamonganĩrĩria thĩinĩ wa ciana ici ũkamenya nĩ unit cigana na warĩkia kũmenya ũhoro wa unit then unit icio rĩu ũgacoka ũgatara nĩ unit cigana ciathiĩ kũrĩ nyũmba A na nĩ unit cigana ciathiĩ kũrĩ nyũmba B nao ciakinya ũhoro-inĩ wa nyũmba icio kana hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ macoka thĩinĩ wa nyũmba yao rĩu magacoka rĩu ningĩ magathiĩ kũringana na mĩtaratara ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtarĩria angĩkorwo nyũmba ĩna surviving spouse na ciana then indo icio cikanyitwo nĩ surviving spouse nĩ tondũ wa life interest then surviving spouse yehera cigathiĩ kũrĩ ciana angĩkorwo nyũmba ĩrĩa unit ici ciathiĩ gũtirĩ na surviving spouse kana gũtirĩ na mũtimia watigara no nĩ gwatigara ciana then indo icio cikagayanio kũrĩ ciana equally na tũkiuga nĩgetha rĩu gũkorwo nĩ kũrataranĩrio thĩinĩ wa units tukiuga unit ici cititambũraga ciana kũringana na their gender gũtirĩ differentiation kana gũtirĩ discrimination koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa ciana watho ugĩte ũhoro wa children na children ti male or female ti married or unmarried koguo hĩndĩ ĩrĩa ciana iratarwo ciana iria cia airĩtu iria thĩinĩ wa nyũmba icio ciana cianake ciana cia airĩtu arĩa mahikĩte na arĩa matahikĩte koguo gwĩtarwo ciana nĩ ciana ciothe iria iciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio gũtakũrorwo ndeto cia kĩhiko kana gũtakũrorwo ndeto cia kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu koguo mĩtaranĩrie-inĩ ĩyo tukiuga nĩgetha ũmenye nĩ unit cigana no mũhaka ciana ciothe citaranĩrio hamwe gũtarĩ na mũthutũkanio ona ũrĩkũ na ngwĩciria macio nĩmo maũndũ marĩa twadiscussaga last week but one. True. Yes. Asante. Na ngwĩciria ona no wega nĩ tondũ gũkĩrĩ ona andũ magĩthiĩ rĩngĩ magatuĩka confused o toguo raiga no recap yo nĩ njega na kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kana worĩtio woria kana point yuma atĩ nĩ mũthuri kana nĩ family ho nĩ yateirwo waiga kigo nĩ yateirwo nĩ mateirwo koguo mateo gũgĩcoka gũgĩthia atĩ mũthuri akĩhikia mũtumia ũngĩ what do you call that nĩ mwateo we na mamu wanyu na ciana cianyu na ciana icio ingĩ cianyu na your father nĩ ahikania rĩngĩ no ũkĩassume atĩ ũrĩa thĩinĩ wa polygamous relationship kweli ona we mwana ngwĩciria hau nĩ hakũringana na circumstances tondũ number one gũkũringana ũyũ ũrateo rĩ ahikĩtio atĩa na kũringana na kĩhiko kĩrĩa ahikirio mũndũ agĩrĩirwo gũtigwo kana gũteo na njĩra ĩrĩkũ na angĩkorwo mũteo gũkũ mũndũ ũyũ ateo rĩ nĩ kũringaine kana nĩ kũratwarana na kĩhiko kĩrĩa ahikĩtio angĩkorwo wahikĩtio na njĩra ya ũndũire rĩ nĩ kũrĩ gũtigwo kũrĩa gũtiganagwo na njĩra ya ũndũire makinya marĩa mekirwo kana makinya ma gũtigwo na ũndũire rĩ nĩ mekirwo angĩkorwo wahikĩtio na njĩra ĩngĩ ya kanitha rĩ kana wahikĩtio na njĩra ya gũthiĩ kwa registrar rĩ nĩ harĩ njĩra ĩrĩa watho ugĩte wagĩrĩirwo gũtigwo nayo njĩra icio rĩ kana mĩtaratara ĩyo rĩ nĩ yarũmĩrĩirwo koguo kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩgetha angĩkorwo mĩtaratara ĩyo ndĩarũmĩrĩirwo then kĩhiko kĩu gĩtithirĩte kĩrĩ oroho no angĩkorwo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kuoywo nĩ yoirwo mũndũ ũyũ agĩteo kana agĩtigwo then nĩ kuga kĩhiko kĩu nĩ gĩathirire kumania na hĩndĩ ĩyo but now nĩ harĩ kiugo ndeto cia kĩhiko nĩ cia mũthuri na mũtimia no nĩ harĩ kĩũria gĩa ciana thĩinĩ wa mĩtiganĩre ĩno tofauti
kiuria kiria kia mbere gikoragwo ho ni muri na ciana mwi nacio cirabatara kuramatwo na nĩ mũrĩ na indo mwi nacio cirabatara kugayanwo koguo hĩndĩ ĩrĩa kũratigano especially hĩndĩ tũraria ũhoro wa ndigano na njĩra ya divorce ciũria icio igĩrĩ nĩ ciũkaga mwi na indo mwi nacio mũngĩenda kũndiru nacio hĩndĩ ĩno mũratigana ciana mũrĩ nacio na mũngĩenda kũndiru na ciana ici na njĩra ĩrĩkũ koguo icio nĩ ciũria ciandresagwo thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wa gũtiganwo no nĩ harĩ andũ aya angĩ nao mekoraga in a situationship andũ mahikanirie mũndũ ndaramenya kana ahikĩtio na ũndũire kana arĩ o hau ũguo we nĩ gwĩkora mekorire na nĩ magĩa ciana na mũndũ ũyũ nĩ acoka erwo ũkĩra oya kĩbari wĩtware koguo gũtirĩ mũtaratara warũmĩrĩrwo na rĩu mũndũ agakorwo in a situation ya kũria ndarĩ mũhiku kana ndiarĩ mũhiku nao rĩu magoti nĩ makĩroraga circumstances ta mũikaranĩtie kahinda kaigana atĩa mwarĩ na ciana mwarĩ na indo mwagĩte hamwe andũ mamoyaga na njĩra ĩrĩkũ ĩyo nĩyo most of the time tugaga ĩtagwo presumption ya kĩhiko na angĩkorwo igoti nĩ rĩkũhota kuga atĩ kũringana na ũrĩa mũikaranĩtie nĩ mwahotete gũkorwo mũkĩoyo ta mũhikanĩtie then igoti no riuge nĩ harĩ na kĩhiko na koguo ndigano ya kĩhiko gĩkĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra mũtaratara fulani no ona angĩkorwo hatirĩ mũtaratara warũmĩrĩirwo nĩ harĩ issue ya ciana so ona tũkĩaria ndeto cia polygamy nĩ harĩ ciana ici cirĩ thĩinĩ wa family ĩno so long as mũtimia ũrĩa ateo na ciana ciake ndathire akĩhika kũngĩ na ciana ciake athire agĩikara single ciana icio cigũikara na ikũrime-inĩ cirĩ cia mũthuri ũrĩa wateanire ona angĩkorwo nĩ ahikia family ĩngĩ nao kĩũria kĩa mũtimia kana bado harĩ part ya polygamy kati polygamy ĩyo rĩ gũkũ kĩrorwo kũringana na circumstances cia case ĩyo Haya kaundu wa gwetana nduĩka ndĩrakinyĩra kana ndigane nako nĩnjiguaga rĩngĩ ũkĩnjĩra ndigane na maũndũ maingĩ no kinyĩre rĩu akĩgweta atĩrĩrĩ tondũ issues nĩ igĩrĩ haha hena issue ya mũtumia na hena issue ya ciana rĩu ningĩ nĩ wongerera oiga atĩrĩ so long as mũtumia ũyũ ndathire akĩhika na ciana icio gĩtiguo the question is na ndikĩũĩ hihi kana kwĩna umĩra situation ĩteyo na ĩgatuĩka addressed nĩ atĩ niĩ ndĩ ta Simon rĩ nĩ ndahikia mũtumia ĩtiguo nĩ twagĩa ciana twacoka twatigana nĩ athiĩ nĩ ahika na ciana oro icio rĩngĩ nĩ igĩrĩ na mongerera tũngĩ twĩrĩ tondũ kaingĩ nĩguo gũgĩthiaga nĩ ndahikania rĩngĩ na ndagĩa mũtumia twagĩa ciana ithatũ ingĩhurũka rĩ iria cikũrĩa igoti riugaga atĩ ũhoro wacio cingĩtuĩka atĩ nĩ igũka na ciende kũgaya indo cia ithe reke tu address kĩũria kĩu tuki address topic ya muthenya wa umuthi ngomenya niguo ku tuki address asante sana twina wakiri na ngiko wina kiuria by the way no muikire kwitukira 20014 ciuria ciothe ikonainie na magai no tugerie guthie na mbere tucirorete kahora kuma o haria twambiriirie maundu ma wiru kiuria giothe ngikorwo wina kio it is your time kwitukira 20014 na njoke ngikuririkania ngathĩti ya People Daily nĩ ũkũmĩthomera o hau thimũ-inĩ yaku kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gwĩgwatĩra ngathĩti ya PD hau ũrĩkwĩtũkĩra People Daily app ũkũingĩra harĩa ha Google Play Store ona kana App Store. Asante sana nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina njĩtagwo Kata tũkĩhomoka na gũkũ studio twĩna wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ nĩwe twĩnake na wakiuga tũtoboke nĩgetha tũhote kwa address kĩũria kĩu gĩakwa kĩũria kĩu gĩaku nĩ tũgũkĩ address shortly tũtikũinũka tũtakĩ address ete nĩguo na tutanauma subtopic ĩyo rĩ nĩ harĩ kĩũria kana concerns andũ makoragwo nayo nĩ twaria ũhoro wa polygamy na nĩ twaria ũhoro wa units na kihota gũkorwo na mũtimia wa number 1 2 3 4 ũguo kũringana na ũndũire nĩ gũtikĩrĩ limit nĩ ũtigaithĩra magĩkoragwo na limit ya andũ ana but no kĩũria kĩrĩa gĩũkaga nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩno indo iragayanio na unit rĩ nĩ harĩ na the first wife maybe nĩwe wakĩrĩ wa mbere
aria mandiko makiugaga mutimia waku onini wa ujana uria mwethire indo nake ni mwagietha mwatungumanio hindi no agie indo ri no arehe bibi number 2 arehe bibi number 3 arehe bibi number 4 indo ici ikigayanio ri atumia ni maiganaine icio ni ciuria iria ciuragio thiini wa succession na haro nene koragwo hau tondu mutimia wa mbere ni ugaga acha tutingigairwo indo ici kuringana na njira eno ni tondu ni ndethete 1 2 3 1 2 3 1 2 3 so icio that's a food for thought. Atumia acio ri ni maiganaine muthikiriria ni jo nake ni areciria horo ucio na ni jo ni andu ingi mari na ciuria icio now umuthi ni ngwenda twambiririe kaundu na tobe tugwete uhoro wa estate iria kuri thirikari niguo no kana tuga devolution to the state kana nere gukinyaga indo tondu ni twarikia kwari uhoro wa polygamy ni twari uhoro wa haria gutigitwo surviving spouse atari na ciana surviving spouse wina ciana handu atari na surviving spouse no ni hari na ciana but na uri gutire andu aciothe gutire na surviving spouse gutire na ciana gutire na related relatives up to the 60th degree then guthiaga atia now section 39 yugaga hedire mundu aku atari na will na gutire mundu oikaine metanetio nake na githakame kana gutire mundu oikaine ungiuka gu claim indo icio which is very rare gutingiaga mundu guka ona kama mundu etwithani so no kungituika ni kwaga mundu uroka gu claim kana kuga ni mwitanetio nake nigetha ga indo ici indo icio watho wa section 39 ugite indo icio ciagiriirwo guthie kuri the state kana ciagiriirwo gucokio gwi thirikari nao kiria gikaga ni ati indo icio angikoro ni migunda kana ni shares kana ni ki ni kwendio ciendagio mbeca iria cia recover from there cigatwarwo thiini wa account iria ya thirikari iria itagwo consolidated fund nigetha ri kumania na hau bunge kadiru nacio kuringana na uria ndiraga na mbeca iria ingi cicollectagwo thiini wa tax so that is the much ingiugo horo wa devolution koguo angikorwo gutire na mundu indo icio ikendio angikorwo ni mbeca cigitwaragwo direct igagitransfer yo kuri thirikari then igagitumikira muingi now ni kuri gikundi kia andu metagwo adopted children kana ciana iria cikoragwo cirehetwo thiini wa family na njira ya adoption ciana ici tire na thakame ya andu a family iyo kana gutire undu metaino na githakame na mundu ni akua na ndari na will kiuria giokaga mwana uyu ri tondu no aririkana tukiaria kinya ndeto cia paternity test ati no muhako confirm ni mwetaino na thakame nigetho benefit no mwana uyu nioka kana no agia na family wina ciana ciaku no ni wacoka wathie warehe mwana ungi wa mutua waku na njira ya adoption now ciana icio ciroragwo na njira iriku now point number 1 ni ati mwana wa adoption the moment atwika adopted thiini wa muci uyu atigaga gukorwo na relationship na biological parents from the moment atwika adopted koguo ni kuga muthenya uria mwana uyu adoptwo na nitukuona adoption ni mithemba iri kuma muthenya uria mwana uyu gwatwika ni adopted mwana ucio atigaga gukorwo na relationship ya githakame akambiriria gukorwo na relationship ya adoption koguo ino ni another relationship irehagwo kiwatho na koguo nigetha mundu kumenyekana kana mwana uyu ni mwana wa muci uyu watho ugite agiriirwo kurorwo hindi iria mundu uyu akuaga ri kana mundu uria amwadoptire hindi iria akuaga ri mwana uyu ri adoption yarikite koguo mwana uyu aciaragwo kumania na muthenya wa adoption na mwana uyu etanagio na mukui kumania na muthenya wa adoption na koguo nigetha oke a make claim thiini wa intestacy gukororwo mukui agikua ri mwana uyu ri ni adoptetwo kana da adoptetwo agikorwo ni adoptetwo mwana uyu then ni mwana wa mukui no agikorwo da adoptirwo after either ni mutimia mwana ucio dangi benefit tondu da ciaritwo kuringana na maratathi ma adoption now adoption no ikorwo iri formal
kana ikorwo iri informal. Formal adoption nä ä rä a ä kagwo kå hä tå kä ra magoti. Å gathiä kå rä children centers iria ikoragwo kuo kana children homes, å gathiä å kona harä mwana å ngä oya å mwoe tarä mwana waku. Å gathiä å ka make application igoti-inä, igoti rä ka kå he order ya adoption. Rä kauga nä rä etä kä ra woe mwana å cio atuä ke waku. Na koguo mwana å cio kumania na må thenya å rä a waheo order ä yo nä igoti nä rä o atuä kaga waku. Koguo å ngä kua after that mwana å cio ndarä na tofauti na ciana iria ingä ciciarĩtwo na thakame yaku. Na koguo kũngĩgĩa kĩũria kana mwana ũyũ nĩ waku tondũ mũtitainwo na thakame, kũrutagwo adoption order ĩkonania adoptirwo rĩ. Now nĩ harĩ informal adoption. Informal adoption yũkaga for example thĩinĩ wa family. Nĩ waya mwana either no wa brother yaku, no wa sister yaku, no wa cousin yaku, ndũnathiĩ igoti-inĩ, no mwana ũyũ maybe nĩ atigwo atarĩ na aciari kana nä kå rä å ndå wahanä mwana å yå ndarä na må ndå wa kå må rora, na koguo ta family member ukoya mwana å yå ukamutua mwana waku. Ndũnathiĩ igoti-inĩ nĩ getha ũheo adoption orders, no nĩ wamwĩtĩkĩra na wamuoya. In that case watho ugaga mwana ũcio nĩ atuĩka waku through informal adoption. Na koguo nĩ getha mwana ũyũ a benefit, the moment wa mu adopt mwana ũcio ambagĩrĩria gũtuĩka waku from that going forward. An important point ko mention ni ati adoption no ikorwo iri ya muthuri kana no ikorwo iri na mutimia. Koguo mutimia no adopt na muthuri no adopt. So gukuringana na nigukire mawatho ma adoption, nikuri mawatho makiugite mwanake ndangĩadopti mwana gĩthemba fulani kana mũirĩtu ndangĩadopti mwana wa kahĩ kana maũndũ ta macio. Rĩu macio nĩ mawatho marĩa mũndũ athiaga through nĩgetha wĩtĩkĩrio ku adopt. So long as adoption nĩ approval, then mwana ũcio atuĩkaga recognized for the purpose of succession. Koguo adopted children ona matarĩ related na thakame matuĩkaga ciana through the process ya adoption. Now nĩ harĩ group ĩno ĩngĩ ya ciana tũngiuga legitimated children. Legitimated children nĩ ciana iria mũndũ atahikanĩtie, nĩ mwanyitana na mũirĩtu na kũu mwagĩa ciana mũtahikanĩtie, no mwacoka mwahikania ciana ici citiciarĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kĩanyu, no nĩ mwacigĩte before muhikanĩtie. Na koguo muthuri ciana ici rĩ ti ciana tutingiuga nĩ ciana ciake kũringana na kĩhiko, no nĩ ciana ciake ciaciarirwo nja ya kĩhiko. Now the moment aciari a ciana ici moka ma formalize relationship yao, koguo nĩ kuga makĩgĩa ciana matiahikanĩtie, no nĩ macoka moka mahikania, ciana icio tugaga nĩ ciatuĩka legitimated. Ririkana ciana iria igayaga nĩ ciana legitimate. Koguo ici citarĩ ciaciarĩtwo nja ya kĩhiko mũtahikanĩtie, the moment mwa formalize kĩhiko kĩanyu, then ciana icio automatically nĩ tondũ wa kĩhiko kĩu cituĩkaga legitimated na ciana icio cigatuĩka proper agai thĩinĩ wa family ĩno. Koguo ciana icio itikoragwo na process nyingĩ, the moment mwahikania ciana icio cituĩkaga part ya family yo na igatuĩka legitimated. Now nitokere how legitimated is tobe torani meaning tondu mundu no agikorwo na relationship na hauja na nwagĩa na ciana taigire na mutumia gutire mundu wanyu ucio no mutumia ucio ciana icio ni ciaku. Urenda kuga ciana ici hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ woya mũtumia rĩu nĩ wamũrehe formally nĩ mwambia gũikarania rĩu nake, ndĩtiguo nĩguo ciana icio ciatuĩka recognized nĩ watho. Ti that time ciatuĩka recognized na nĩ tũkuona the next subtopic tũko tũkĩdiscuss. Nĩ tondũ ciana the moment watho the constitution yugĩte mwana are na right ya kugaya aciari yake whether you are married or not. Thank you. Meaning koguo na korwo ona no wage kuhikia mutumia ucio
ciana icio so long as ndahikite na nitokona niki haya na korwo no wage kuhikia mutumia ungi utuike nduri mutumia ungi wahikia na no wakiumagara koguo ciana icio irio na kihoto ciana icio cina kihoto thank you gwenda ari to understand ne hau nigetha ona muthikiriria gwiraga ni muthikiriria waku wa mbere ndanyita ona muthikiriria ne anyita so process ino ya legitimization ikoragwo thiino wa watho twitaga wa Legitimacy Act ni mawatho maria maingi ona ni mariganiire ona nje kwe mundu athituka ni kuri watho tocio no thiino wa Legitimacy Act yugaga from the moment mwahikania no wa legitimize ciana iria ni wa ci validate ti kuga itiuma na kihoto gia kugaya no ri wa cirehe wahikia mamu wao ciana iria ni ciatuika validated yes riu no cietire gukorwo cire part ya family no na koguo gukiroro thiini wa intestacy ciana icio agikorwo ciatuika legitimated ciambagiriria kurorwo as valid children kuringana na maitho ma watho kumania na muthenya uria nyina ahikio no ti kuga ko nyina ndanahikio citingiakorwo na kihoto koguo legitimization ni process ya kurehe ciana iria mwagite mutahikanitie mwahikania ri mugaci validate at least ni ciana cianyu na ungikwa uri na will kana utari na will icio ni ciana cia kihiko kiu thank you yes ande tuko tugicokereria na tugicokereria ndirona tukemba kurikia topic yo yothe tondu ndireciria ndegwita waiga kwina adopted legitimized the next one toko discuss ni illegitimate na hau niho kiuria giaku kiri na illegitimate kugiciria kaingi na kaingi ona ki hau ndanyita hau niho kiri nigetha ngwicia twahutia illegitimate no tueciuria riu okay thank you niguo gwiciragia asante sana nema ni mitambo-ini ya kameme kayuka muingi twina wakiri gicuki wa nyingi haha na tugikiro-ini riu kiu kia illegitimate yes illegitimate children giki ni kirathi gia ciana iria citiciaritwo thiini wa family ino no ni ciana ciina thakame ya mukui koguo ni kuga muthuri ni ari na ciana na kuunja na ciana ici citiatwikire legitimized citiarehirwo thiini wa kihiko koguo ni kuga nyina ndahikirio thiini wa muci uyu no nyina ni ikarire na kuu na koguo ciana icio ciina thakame ya muthuri itire part ya family ino ona most of the time ona andu maticiui no ni ciana cia mukui. So number 1 ni ciana iciaritwo nja ya kihiko iria waugire citagwo atia ito ni ha thina muno no tucita cia maitika haya ni cio icio ciciaritwo nja ya kihiko niguo na ni kuri ciana category ingi ni ciana citiciaritwo ni muthuri kana ti cia muthuri uyu kana ti cia family ino ona itire na thakame yake no ni acioete agaciamukira tari ciana ciake agaciyukia agacirehe gwake na agacitreat ta ciana ciake koguo ni kuga in a way ni ta guci adopt itire na thakame yake riu ti ta iria ingi tukuga ndeto cia adoption ici ni mwana wakora na kou either wa muoya wa mwamukira wambiriria kumuteithia mwana uyu wa muhe kinya maritwa maku wa mutua waku wa murihira cukuru medical kila kindu wa mugaira kinya indo mwana uyu ni waku no ndari na thakame yaku iyo ni category ingi ni is an illegitimate child mutietanitio nake ari na kuunja now thiini wa illegitimate children so long as ciena thakame ya mundu uyu ciana ici ciena right ya kugaya ithe condition ni ati nyina ndathire akihika kundu kungi for one reason section 3.2 ya watho wa succession ugete mundu angioya kana muthuri angiamukira ciana itari ciake no ni aciyukia taire ciake koguo ni kuga ciana ici ciciaritwo ni mundu ungi no ni waciyukia hindi iria wahikia nyina wacioya tari ciana ciaku na wambiriria gucitreat tari ciana ciena thakame yaku ciana icio no waci adopt na ciatuika ciaku kuringana na watho wa magai koguo ni kuga the moment woya ciana ici na nyina
ciana icio nĩ ciatiga gũkorwo na kĩhoto gĩa gũkorwo ikĩrũmĩrĩra gũthiĩ kũgaya kũrĩ biological parents tondũ nĩ ciatuĩka adopted thĩinĩ wa family ĩno ĩngĩ. Koguo issue ya paternity nĩ yagaga kũ arise angĩkorwo nĩ cia adoptwo. No angĩkorwo nĩ ciana ciĩna thakame yaku, nyina ndahikire, mwagĩire ciana ũkĩmũtiga, rĩu harĩ ũkũragia nĩ ciathiĩ ciatigwo na kũu, nyina ndahikĩte, koguo nĩ kuga ciana icio iti adoptetwo thĩinĩ wa mũciĩ ũngĩ, kana gũtirĩ mũthuri ũngĩ o adoptete ciana ici. Nyina thire agĩikara arĩ single, na rĩu nĩ watuĩka wa kũhurũka. Ciana ici nĩ igũka irĩ illegitimate children. Na hau nĩho rĩu twaragia ũhoro wa paternity. Ati nigetha mũprove ciana ici nĩ cia mũthuri ũyũ rĩ, either no gwĩkwo DNA na maũndũ macio mangĩ ma kũprove ciana ici ciĩna thakame yaku. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, mũtumia ũrĩa ũtetwo rĩ, regardless ya mũtere ũrĩa ateirwo rĩ, na ciana ici ciĩna thakame ya mũkui rĩ, then ciana icio nĩ ikũgaya ona angĩkorwo itirĩ legitimize nĩ gũkorwo ciĩna thakame ya mũthuri ũrĩa. No ici ingĩ nacio cioirwo, tondũ nĩũkoraga maita maingĩ nĩ kũrĩ ciana ciaroragwo nĩ mũthuri ũyũ na nĩ acioete tarĩ ciake, no rĩu nĩ akuona nĩ kwagĩa na ngucanio atĩ we ndũkũgaya tondũ ndũrĩ na thakame ya mũciĩ ũyũ. Section 3(2) nĩ yugĩte ciana icio ciĩ category ĩyo iria mũthuri oire agĩtua tarĩ ciake, then for the purpose ya succession ciana icio cigũtaranĩrio ta ciana cia mũthuri ũyũ na ciana cia mũciĩ ũyũ. Na koguo hatigũkorwo na mũthutũkanio atĩ we nĩ kũrehwo arehirwo. Angĩkorwo mũkũrehi nĩ akoire tarĩ mwana, then even after death wagĩrĩirwo gũconsiderwo tarĩ mwana. But again, rĩu ĩyo nĩ issue ya evidence gũkĩonania atĩ mũndũ ũyũ nĩ akĩoirwo kana mwana ũyũ nĩ oirwo, nĩ aroretwo na mũthuri mwenye nĩ amũiyũkĩtie ta mwana wake. Watho waragia ũhoro wa permanency. Atĩ mũthuri ũyũ nĩ amuoire na akĩmũhe permanent residence. Na akĩmũhe atĩ situation iyo ndĩarĩ temporary. Nĩ no ũkiuge oya mũndũ mũthomithie akĩrĩkia gũthoma agĩthiĩ. No rĩu nĩ kũrĩ na tofauti ya kuoya mũndũ kũmũthomithia na kũiyũkia mũndũ tarĩ mwana waku. So rĩu an illegitimate child no ke kũgaya na njĩra ĩyo nĩ gũkorwo wa either blood relationship kana gũkorwo nĩ aiyũkĩtio nĩ mũkui ta mwana wa mũciĩ ũcio. Thank you. Yes. Tuna ndagĩka nini na ngwĩciria nĩ njega icio twambe tũrore ciũria cigana ũna haha. Mũndũ raiga father died when we were young. Mother gave birth to other children after the death. Mother also died. Who should inherit father's property? Ithe akuire marĩ ciana nini. Nyina na koguo ithe agĩkua nĩ arĩkĩtie wĩra wa. Rĩu ithe agĩkua na nĩ amaciarĩte. Na nĩ amaciarĩte. Nyina arĩ o kairĩtu. Nyina arĩ o kairĩtu agĩthiĩ akĩgĩa twana tũngĩ. Rĩu arĩa tatarĩrie kana nĩ ahikire kana ndahikire. No araiga mother gave to other children after death. Good ndĩreciria hatirĩ handũ gwetete ũhoro wa kũhika. It's only that she got other children later on. Mother also died. Aroria, who should inherit father's property? Father's children. Ona no guonete. Tondũ dirikana angĩkorwo mũthuri ũcio akuire atarĩ na will. Nĩguo. Na mũthuri ũcio actually agĩkua. Mũtumia wake ndagĩte ciana ici ingĩ. Nĩguo. Koguo we agĩkua harĩ ciana iria atigire. Nĩguo. Ciana iria ciĩna thakame yake. Na dirikana thĩinĩ wa intestines twaugire mĩgaĩre yũkaga thĩinĩ wa thakame, blood relationship. Koguo ciana iria mũthuri ũyũ atiga no cio cingĩmũgaya. No mũtumia ũyũ ciana iria ingĩ agĩire, ririkana harĩ watho ndakwĩrirwo wandĩkĩrĩirwo unconstitutional. Atĩ mũtumia angĩatigĩirwo indo hĩndĩ ĩno ara enjoy life interest, acoke athiĩ ahike kũndũ kũngĩ, life interest yake yathiragĩra handũ hau. No watho ũcio no wandĩkĩrĩirwo unconstitutional. Now ciana ici mũtumia ũyũ agĩa mũthuri we akua, citingĩgaya mũthuri ũyũ tondũ ti we ithe. Nĩguo. Koguo ciana ici nyina akua, angĩkorwo nyina matiakĩte succession, gũgagĩtuĩka nĩ kũrĩ gĩcunjĩ kĩrĩa nyina agĩa for example, nĩgetha ahote kũmagaĩra tondũ rĩu haha nyina nĩwe ũngĩmagaĩra, no matingĩgaya ithe ũtarĩ wao.
tuge tumete ni illegitimate true riu mangithie gwetha ithe kuri ari tondu niko kire na ithe wi handu kuu niko mangithie kugaya niguo no tiga riu ciana ici ciatigwo riu cima consider tondu ni cia ni step brothers and sisters ni half brothers and half sisters tiga riu margiukire mauge ithuothe turi athakame emwe ya mami no ti ya ithe riu makigaya ni kuringana na unyina no kuringana na watho matire na kihoto gia kugaya ithe uria wakuire tondu ti ithe in reality. I'm married for 30 years now with 4 children. My husband was married, but the wife went to the UK and got married in church. She later died and buried there. Now another son has erupted that he was born by this husband. In case of anything, what would happen? Mwana Solongazi aciaritwo ni muthuri ucio riu na riu ha niho mathina mokaga tondu maundu maya meyumagiria mundu akua ti hindi iri ari muoyo angikorwo muthuri uyu akua atari na will so long as mwana uyu aciaritwo ni muthuri uria is an illegitimate child na ari na right ya kugaya ithe tondu ni thakame yake angikorwo nyina ndakihikite no ndungikiuma ndungigaya kweri ati ume kuria uke ugaye kwa biological parents ucoke uthio ugaye kuria maitugu ahikite watho ndwitikiritio go because that is unfair advantage koguo either ugaye kuria wa adoptirwo kana ugaye kuri biological no ndungigaya kweri niguo mama alikuwa ameajiriwa kazi ya nyumba akatoka na mimba yangu huko. Sasa mzee alikufa naweza dai mali huko. Tuzokera kiuria kiuri aiga atiriri nyina ndikitwo wira wa nyumba kuu andikitwo ri akiuma na ihuri uyu ria muthuri mumwandiki na ndio uyu urandika akatoka na mimba yangu huko so akiuma uyu urandika ni mumwandiki ni urandika ri urandika ni muri wa mutumia uyu arauga atiriri mamu wao andikitwo wira toria ungiandika house girl house girl no ri akihirwo ihu ni mwene mucio uriku mwene mucio ucio agiciara mwandiki riu mwandiki ri ni araiga atiriri muhiri wa nyina wa ihu kaiga mzee alikufa koguo ni muhiri wa nyina wa ihu ni akuire riu arori atiriri no ndonye mucio ucio njitie kanyamu Dirikana again is an illegitimate child. Yes. No dirikana illegitimate child trauga ni ciana iciaritwo nja ya kihiko. Neguo. Kana maiteka. Neguo na maiteka. Ni mama cio. Maiteka ni kuga ni mwana wina thakame ya muthuri. True. Muthuri no akorwe na family. Yes. No ni auma na kuja agia mwana ungi. In this case ni agia mwana na house girl. Mwana uyu agia na house girl regardless ati nyina ni house girl. The fact remains ni mwana wa muthuri uyu na koguo hatire tofauti ya mwana uyu waciarwo ni house girl na ciana cia mumwandiki koguo angikorwo nyina ndathire akihika kundu kungi neguo then ena right ya kugaya indo cia ithe ini tondu uria ni ithe actually kwa nyina andikitwo riku ni kwao no rikiuria ni atiriri ko muthuri unake ni arikitie kuhuruka ri we wita wakiri muthiaga ati around this case tondu riu nake muthuri ni ahurukire kana ni gukambia kuga umburio nigetha muthime DNA kana ni iratwarana kana ni DNA cia mwana ona ciana iria ingi cia muci ucio. That's a possibility. Tondu riu ririkana inde twaragia uhoro wa paternity ati kungikorwo na ciuria cia kana we mwana wa muthuri uyu kana nduri mwana wake the only way ya ku prove ne DNA now DNA no iko ya mukui neguo riku ni kuria at the extreme ni guthia akaumburio nigetha gukioyo sample angikorwo ndakumburio then igoti no riuge angikorwo mwana uyu ni biological child ya muthuri uyu na muthuri uyu ni ari na ciana ingi ndari mutimia wake ciana ici igiri they are half brothers. True. Kana they are half siblings na koguo their DNA composition neri na similarity koguo ugi compare their DNA
component nä ciagä kuonania andå aya mena relationship no kå ngä gä tuä ka gå tirä then nä å gå gä thiä å kore må ndå nä akiumbå rio no the only challenge nä atä wahota ningä gå gä thiä gwä ka ciana ici DNA ikorwo na ciarä cia må thuri å yå heana namba wake agiriana namba yako nä 0727 059 050 0727 059 050. Asante sana. Thank you very much. Thank you, no gena ihinda riega. Ona inyuĩ taguo.